Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Peter Chege na mwendwa wake Agnes Chege arĩa tũrakora marĩ mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya. No ũndũ wa mwanya ũrĩa ũtũmĩte tũcere mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ kwenda kũmenya ũrĩa aya erĩ makoretwo magĩikarania ona thengia wao gũkorwo na thĩna wa kuona. Kũrĩ Agnes, thĩna wa kuona wamũgũmĩire mwaka-inĩ wa 1978 nake mũthuri wake akĩgĩa na thĩna ũyũ mwaka-inĩ wa 1993. Thutha wa kunanĩra njũng'wa, aya erĩ magatũtarĩria ũrĩa magĩire na wathe ũyũ kuona gũtirĩ ona ũmwe wao waciarĩtwo na thĩna ũyũ. Maitho makwa nĩ ndagĩire na kĩndũ gĩtagwo maĩ mũtwe. Ndagĩa maĩ mũtwe rĩ, nĩ ndathire thibitarĩ na ngĩikara mĩeri ĩigana ũna Kenyatta, na makĩoneka mati kĩrĩa kĩu, nĩ ndekĩrirwo kĩndũ gĩtagwo shunt, na ngĩcoka ngiuma thibitarĩ ngĩona maitho matiagĩra. Niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ cancer ya maitho tene in 1978 na kũu nĩkuo maitho makwa morire no ndo ndambĩrĩirie kũrwara o ũguo maitho magatunĩha ũguo kuma 1976 hau rĩu twakinya 1978 side- rĩu ndagĩtarĩ makĩ- magĩkĩmenya kĩrĩa kĩrangia rĩu baba akĩrwo nĩ kaba ekĩre sign kaba njikare itarĩ na maitho. Na tondũ kwĩragwo wendo nĩ ũtumumu, Chege agatũtarĩria ũrĩa macemanirie na makĩendana thukuru-inĩ wa Thika School for the Blind ũrĩa ũthaitagĩra andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona. Amani ya Bwana Yesu imo moyoni mwangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu. Ngĩmwĩra hĩ nĩ ndakenio nĩ ũini waku nĩgetha hote gũikia mbũthĩ ũrĩa ngũikia mbũthĩ wega. Rĩu nake agĩkiuga nĩ sawa. Rĩu rĩ, nĩguo acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, na tũtikĩũyaine rĩ, rĩu atĩa? Ngĩmwĩra kĩ, rĩu gũthũkia mũno, tiga rĩu ona kĩ, we ũgatuĩka wakwa. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ona tũtakĩarĩtie, ngĩmwĩra ona kwaria ti thĩna, bata niĩ ndĩra, ngĩmwĩra nĩ ndagwa nawe. Nake akiuga nĩ sawa, angĩkorwo noguo rĩ, reke nyambe thiĩ mũciĩ, nĩngacoka gwĩka atĩa? Gũka. Aya erĩ magatũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgeria gwĩtheremia mũtũrĩre-inĩ wao kũhĩtũkĩra ũrĩithia wa mahiũ ona gũtuĩka ndwatheremire kũringana na wendi wao kumana na wongerereku na ũici wa mahiũ. Nĩ ndarĩithĩtie kĩndũ gĩtagwo ngũkũ. Ũi andũ aitũ ma cikĩiywo, amwe nĩ ciaiyirwo na imwe ngĩhithia, na rĩmwe ona manoka rĩmwe monete ndĩna kabũri haha nja, magoka kũhana ta maratua mũrango, no Ngai witũ akaigua tha. Na thutha wa kũgeria maya mothe makĩrĩmaga, Agnes nĩ atuire itua rĩa kũhũthĩra kĩheo gĩake kĩa ũini nĩguo ahote kwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya. Na sasa kikombe changu kinafurika. Haha rĩu tondũ haha nĩho haritũ ha form 4 nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtũmĩra o arĩa megũtũmwo nĩ Ngai. Na tondũ gũtirĩ thome Ngai atoĩ, erĩ aya nĩ matanaheirwo na ciana igĩrĩ iria marauga nĩo mwĩhoko wao kwa ihinda rĩrĩ magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ ona ningĩ harĩ thikũ ciũkĩte. Na rĩngĩ ongorwo nĩ ta rĩrĩa tũrathiĩ, rĩngĩ ndũngĩhota o kwĩra mũndũ ndwara, tondũ wera mũndũ ndwara no mũhaka ũmũrĩhĩre, na rĩngĩ ndũrĩ. Na rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ ongorwo nĩ ta kũndũ ta Thĩka, ongorwo nĩ ta kũndũ kũngĩ ta Nairobi, nĩ ũkwenda gũthiĩ. Rĩu ũtarĩ na mbeca ndwĩhota gũthiĩ. Kũrĩ Agnes na Peter, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ wathe ti wonje. Rĩu ngekĩra okay. Reke tũrore kana nĩ kũrĩra. Kwĩhoka Ngai mũtũrĩre-inĩ nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na mwĩhoko thengia wa wathe kana thĩna ũrĩa mũndũ angĩkorwo naguo, ta ũrĩa Agnes na mwendwa wake Chege makoretwo na mwĩhoko kuma rĩrĩa macemanirie nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.